Ũkui wa mũingĩ taũni ya Naikuru nĩ ũcokereirie mathaa manini mbere ya cieherete na gũcoka kũrĩa irakuagĩra kuma mweri wa gatatũ mwaka wa 2020, amu ũkoretwo arĩ mũgarũ na watho wa kaunti ya Naikuru matatũ gũkuĩra kana kũingĩra taũni ĩyo gatagatĩ, watho ũrĩa warutirwo nĩ ũtongoria wa ngavana ũrĩa ũrarĩ ho Ali Kinyanjui. Gĩtũmi kĩa matatũ gũcokererio ũkui taũni ya Naikuru gatagatĩ na gũcoka kweherio gĩtirĩ kĩramenyeka. Onjoria aya mekũingĩrĩtie ngari ciao taũni gatagatĩ thikũ ĩmwe thutha wa ngavana Susan Kihika gũthiũrũrũka ceceni itiganĩte cia ũkui wa mũingĩ taũni ĩyo na kwĩra mũingĩ atĩ thirikari yake nĩ ĩracaria kĩhonia kĩa ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ho rũhonge-inĩ rwa ũkui na thirikari ya kaunti. And we want to make sure that we do it right, that we get it right, that we leave the town quite organized and orderly, but at the same time take care of those in the transport sector. Some may remain where they are, but with facilities put up, or some will be moved and that sort of stuff. But let me not run too far ahead and just say that the task force will get us streamline that and get that done in an orderly manner. Mbica cia thimũ iria cioetwo wa gatatũ kĩroko ironania matatũ ikĩingĩra taũni ya Naikuru na ingĩ igĩkuĩra athii ceceni-inĩ iria makuagĩra mbere ya meheretio. Gavana Kihika augĩte nĩ kĩrĩko arahingia kĩrĩa erĩire ikaria kaunti ya Naikuru hĩndĩ ya kambĩini ciake, akiuga kamĩtĩ ya mwanya nĩ ĩrĩkĩtie gũthondekwo gũtigĩrĩra ũkui nĩ wacokereria taũni gatagatĩ, ikinya rĩrĩ rĩtegũcũngĩrĩria mũhatĩkano wa ngari ta ũrĩa kwarĩ mwaka wa 2020. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.